And also we have thutha wa governors kwihitithio riu mutatara uria marateng'erania naguo ni wa kuhagika aria mekunyitirira ministry itiganite niguo wira wa gutungatira muingi wanjie thiini wa kaunti ya Laikipia. Uthurimi ni hindi urathii na mbere. Dr. Lucy Murugi arenda gutuika minister wa urimi, nake Murungi Ndai arenda kurugamirira kigina kaunti-ini ino. Njega Kahiro na arenda ministry ya mai, riri nake Joseph Shuel arenda kurugamirira waki wa barabara. Aria angi marethana na iturwa cia minister ni Dr. Lenai Kamario uria urenda kurugamirira ugima wa mwiri, Nicholas Biwot Tirop na arugamirire wonjoria Nogedi, Rose Maitai utungata wa muingi na Tabitha Mbiriri githomo na mathako. Kumana na ndurire nyingi iria cikaraga thiini wa kaunti ya Laikipia, no nginya aria mekuheo mawira maya makorwo marugamirire kona ciothe cia kaunti ino ya Laikipia. Guku Nairobi nakuo mbunge ni iranjia mutatara wa guthurima arume na atumia 10 aria mekurutithania wira na Governor Mike Mbuvi Sonko. Amwe aria marathuthurio ni Jep Kemoi Kangogo uria urenda kurugamirira kigina ahitukio, Peter Njugu na arugamirira migunda na waki wa nyumba, Dr. Hitan Majevda arugamirire ugima wa mwiri, Alan Igambi wonjoria Nogedi, Emma Mukuhi mai na maria maturigiceirie gatagati kangi atandatu aria meguthurimwo ni mbunge ya kaunti ya Nairobi. Thutha wao kuhitukio ni mbunge, kiria gigutigara ni kurutithania wira na governors niguo matungatire muingi aria meguthurimwo na mage kuhitukio no guikio meguikio nja na iturwa icio cianirirwo ringi.